we are going to conquer. We are going to conquer. If you're going to shed blood because of our land, we will. We are used to that. Our forefathers shed blood for our land. We will do so. Nĩ ngatho mũno mwĩrori wa Njata TV nĩ gũthiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ otoragi kwĩraga nĩ atĩ mũthĩ wa Jumamothi kwambĩrĩria thaa 1:30 nĩ tabarĩra ya atumia na ũtongoria tugeria kwa ndandũra maingĩ megiĩ arĩa atumia arĩa makĩrĩ ũtongoria-inĩ na mũthenya wa ũmũthĩ tukĩrĩ na mũtumia ngatha mũtumia andũ makoretwo makĩnjũria nũngari wa Kamau tũrere mũtumia ũyũ thĩinĩ wa tabarĩra ya atumia na ũtongoria na ndirakĩmwetha na mũthia ndagĩkorwo gĩkĩmũnyitia aingĩ makĩmũĩ eta meya wa Thika no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkorwo gĩtũtarĩgĩria maingĩ megiĩ thabarĩ yake thĩinĩ wa ũtongoria. Nĩ ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũkĩaranĩria na ithuĩ na hihi reke twambĩrĩrie harĩ ũguo mbere aingĩ nĩ makũĩ no kũrĩ ũrĩa ũtagĩkũĩ nĩ wega tũgĩkĩmwĩre rĩtwa rĩaku na hihi ũgĩkĩgeithie eroreri aitũ. Nĩ ngatho mũno na nyambe ngũnyitie ũgeni gũkũ gwakwa mũciĩ nĩ ũkũrĩte hanini no nĩ ndona nĩ wamenya njoke njĩre eroreri a Njata TV ndĩmageithie na ndĩmere karibu na ngũcokerie ngatho ndũranjĩrĩte atĩ nĩ andũ marakwĩra atĩ wethe mũtumia ũyũ nĩ ndakena okorwo ona mũingĩ nĩ wonaga harĩ ũndũ twĩkaga gũkũ nĩ gwakwa mũciĩ nĩkuo njikarĩte Thika gũkũ compound ĩno mĩaka 35 koguo ndĩgwĩtaga mũciĩ. Hihi Mumbi Ngaru reke twambĩrĩrie harĩ ũguo kĩambĩrĩria-inĩ kũrĩ arĩa matagĩkũĩ nĩ wega ũkorwo gĩtũtarĩria harĩa umĩte kĩhumo gĩaku gwakorwo gĩtũtarĩria atĩ gũkũ tũrĩ ũikarĩte gwa kahinda ka mĩaka 35 nĩ wega twambĩrĩrie kũrĩ ũkiumĩte kana hihi ũciarirwo gũkũ Thika thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Acha ndiaciarĩirwo gũkũ Thika gũkũ nĩ mũciĩ gwakwa ndahika gũkũ nĩ gwakwa no ndaciarĩirwo Laikipia hakuhĩ mũhaka-inĩ wa Laikipia na Samburu. Aciari akwa magĩcoka magĩthama kũu magĩthiĩ mĩgũnda ya settlement ya 1964 ya Kieni magĩthamĩra kuo ni ndacokire kũmajoin kĩndũ 1968 uguo koguo rĩu ngĩrererwo Kieni na ngĩthiĩ thukuru kuo ndathomire cukuru ndambĩrĩirie cukuru yetagwo hingo ĩyo na Rumoro House 1 ĩgĩcoka rĩu yetagwo Irigithathi ũngĩthiĩ na kũu ũrie MP wa maitũ wetagwo Kaniuni Kega cukuru ĩyo rĩu yetagwo Irigithathi ndathoma nginya standard 3 tũgĩthama ngĩthiĩ cukuru yetagwo Kaburaini primary school na kuma kwa maitũ rĩ kwa ciari akwa nginya cukuru twathiaga kilomita cigana na magũrũ ngĩka kĩgeranio kĩa standard 7 kuu Kaburaini ngĩthiĩ na Rumoro Girls ĩrĩ ta kilomita 5 kuma kwa mũciĩ gwa ciari akwa ngĩthoma nginya form 4 ngĩhĩtũka wega hingo ĩyo andũ akũgĩa first division tũtiarĩ aingĩ ngĩthiĩ A levels Meririke Girls nakuo mĩaka 2 ngĩthoma ngĩhĩtũka wega ngĩtwo University ya Nairobi ngĩjoin University ya Nairobi na ngĩthoma Bachelor of Arts in Social Work and Administration. No ndahikire ndĩ university koguo nĩkĩo ndagweta mĩaka ĩyo ũraiga mĩingĩ ndahikire ndĩ university mũthuri wakwa Dr. Ngaru arutaga wĩra na Kenya Paper Mills na thutha wa mĩaka 3 ũguo tũkĩgũra mũciĩ rĩu koguo gũgĩtuĩka mũciĩ na tũtirĩ twathama. Mumbi Ngaru andũ aingĩ makũĩ wĩta wakiri
Asha ndekire ndacokire gwika lo miaka mingi muno ndekitie university. In fact ndacokire university gwika lo de mea gwika. No ndiekaga niguo ngatuike wakiri, ndekaga niguo ndwike mundu beta na hotage gutaukirwo ni maratathi ma nginya makwa makiwira-ini na higweo mundu arimea ni uramenya ni mokoragwa ari speaker ni uri manager kou ni urenda kumenya watho wa kanju up to 65 ira yarutaga wira higweo iroiga atia na githomo ni kiega ona riu ndi thukuru no ndirathoma wambiriirie wita deputy mayor wa guku mundu ambagiriria ari councillor nginominitwo ndi councillor ngicoka thutha wa guikara mwaka umwe ri ngithurwo deputy mayor mwaka wa keri mayor uria wari ho mbere akigia na issues na councillors agituika surcharged riu act yo ya up to 65 ne very clear mayor agikorwo atari ho nundu wa itumi ngurani deputy mayor niwe ustepaga ini riu ngigisavu ndasavire ta deputy mayor mieri 6 ngituika acting mayor riu ithurano cioka ngikonfirm ngikara nginya ngirikia 2002 ahinde ya tamu yaku ni nguririkana ati ni wakorirwo kiamukira kana ugitugwo na iheo mama thiriari iriko thirire niguo ni twaheirwo twari na igweta guthera tondu twatheriririe tauni itu tukihituka maridi higwo no yakoragwo iri theru muno tugitheria na twahataga nginya utuku na o mwisho wa mweri ni twahataga na andu akuhata ngekira gloves tukahata tauni iri yo hindi yo urio mayor ku lead by example koguo nyonaga andu makimaka makigwetaga Rwanda ati president ko ni ari kiumia thiaga kuhata na andu aria angi which is true ngoiga aucio ni maramuona no riria ndarithika matia tukugoyagira in fact ndirikanaga tukihata andu makoiga no Atumia ni andu kurario uyo ni ariganirwo ni mekirire oire ihato na Atumia aria angiathie kuhata nona kuhuthio no ucio ndwagiragia ndute wira na ni twatigireire thikeri theru muno ona no kugwetagwo no muthi ndahituka ni njigwa andu makiuga tauni ino riria Mumbi ari guku wakoragwo gwi gutheru undu uria ungi twathire na mbere naguo muno hingo itu ni githomo municipality ya Thika yari an education authority no thiurure record cia ministry ya githomo muthubare witu ihinda ria miaka 3 riria ndari kuo na thutha ucio miaka ingi 3 nithwe twatongoragia Central Province class 8 Tabiurore na utheri waku thiini wa utongoria wonekaga tuthie gukiamba batira ukiambataga ngereka kurekeire gwire atiriri ona barabara iria twakire ingweyo ugiririkana kwari project ya Kuti yari thiini wa towns cia mithubari ya Kenya 28 ni after El Nino koro ni uririkane na thutha ucio ni hari project cia tumire nginya andu makavutwo World Bank ni undu wa maundu maungumania barabara iria twakire hingo eo guku nyumete guku iracokire gucokerwo makiria ma miaka 10 tondu citu ni twaregire kuhutania na maundu maria moru mekagwo hari contractor uria wahetwo okaria mbere ndakorire arathondeka barabara street ino itagwo Kenyatta Highway ngiuria engineer wakanju atiriri no uria nake woka aingira na mbiriria kuruta wira ndio mugere umurehe wa bici
agitwira ati aheirwo contract yo kwa ministry ngimwira ndukehetirie tondu ndagithondeka barabara ya Thika cia ministry tiri guku neria tuwira thondekwo ri ni ithuĩ tugukuonia ti woguka gutuonia ri uguthondeka ni arakarire ari muhindi akihura thimu kwa ministry akiuga hena mutumia mũru mũno na ndaramenya ndaraigua PS akihurira thimu akinjira ati kana ni thomaga cap 265 ngimenya ni thomaga no ndekurutira wira barabara iyo no wene kwarehire githogothanio ngimwira waroka ingigakora macini ciaku barabara-ini iyo ningakuhingira ngeta borithi kuhingire ucio gutumite no goka ukuruta borithi no ura gwekirwo twetiwo mucemanio ithuothe kwa ministry ndakiugire ndina document iyo akenjuria urutete ku no hingo iyo me ndari na gutiagirirwo no gukorwo ri muthomu rĩrĩa ndamirutire ri minister akiona ni gutuika embarrassed akirugamia mucemanio ariwa agitwitanie na PS wa bici yake ngimurutira document na nĩiria masainite nitwagicoka ri engineer contractor akirwa gathondeke barabara ĩrĩa tukumuonia na nĩithuĩ tũrĩ mũsupervisor barabara icio iraninire miaka 14 itari yagia nginya marima koguo nitwarutire wira mwega koguo success etondu tuige okorwo ni mwena wa guthera mwena wa githomo mwena wa health maundu maingi twekire mwaka wa 2000 Mumbi Ngaru wekorwo kingira ndeto nyingi ngihindu wari utongore-ini wa LDP Liberal Democratic Party no he undu mwe andu matura maririkanaga hindira waheirwo offer ya gutuika ambassador ukorwo kihera utongore-ini ucio ugiteaniria offer yo kiuga asha 2002 ri ni kwari na general elections na yari very decisive andu othe ni manogete ni KANU na kiama gĩa KANU na mundu othe wahutanitie na KANU yari na thina muno no ni ndaingirire na coalition iyo ya NALC ndi mwena wa LDP ona turi kuria headquarter tho ni ndari director wa media twari 18 kenda aitu maimite mwena wa LDP na kenda maimite mwena wa NK koguo thirikari ya mbere ya retired president Kibaki ya ingirari andu aria mari ANAC NK othe makiheo mawira no nitoragia tiriri muratiga Mumbi nike Mumbi muramuhe kenda ni witu no aya makamwira atiriri ti witu ti wake magiake tiwa kiama gitu no LDP no mwere rungu rwa NAC twari riu ithuothe turi NAC ati LDP makauga athire kuu atia no athire kuu atia iyo ndo ta icio makero to muke mwere ime riu gugituika niguo nani heo wira ri ndikiume ki mwena wa LDP nduke mwena wa NK dae ofe uria wadeheire ngimuria atiriri riu ngiti maundu maya ti muturoragira na riu ni urajire ngameke reke maikare ndukwenda wira ngimwira no nyende wira no korwo condition ni ino ndikwenda Mumbi Ngaru ni maundu maingi mana kuhanikira thiini wa muturire na muno muno thiini wa utongoria na andu makoma makiuga ati atumia nigetha ukorwo ukiingira utongoria-ini nitura ni gwitukire maundu maritu muno muno makiria na andu mauga ati nigetha mutumia ingire utongoria-ini no mwaka arihe garama wakorwo mundu arariha maita meri ma muthuri uria akoragwo nigetha ingire utongoria-ini hiyo ni ndeto yama garama ri ni iramini maundu maingi kiria njui ni ati atumia niguo we prove ni ukuruta wira maita meri ni effort ciaku igatuika recognized ri urutete maita meri ona makiria ma uria mundu muno mengikorwa arutete
ucio ni undu umwe mahetia ma mutumia ri mahetia no tweke no mwike mahetia mamwe na your colleague no makuma tweke magnified kugu kuri advantage disadvantage nyingi mutumia arutaga wira wa anda no maundu macio mothe mari field ciothe imari field ciothe oneno muri ya media wathie kanitha differences icio ire kuo andu ni kuhitha mahithaga ona biashara ini differences icio ire kuo no politics ni magnified tondu nayo field ya politics ona we ni umirorete ukona tumia ni anini nadu muragia tiriri atumia ri na niyo maikagia kura ri magaga guthura atumia ri angi niki tutigagwo na guku nja tukinegena ati tuheagwo ite cietagwo atia affirmative ni uiguaga rugano ru no andu ni maregaga ku understand ati mutumia ri ona we tawe ugigakinya hau uriri ukuraga okuma kuria thi ukiragwo maundu tradition muiretu ni mwega mawira maya ni mahana atumia uri mucie wahika wina ciana kugu ni kwendwo kuro hakuhi na ciana wira uyu ri tumagothi tindage ugithiururuka kundu guothe maundu macio tukuraga namo tukimaiguaga kugu mundu ni akoragwe na nganja nyingi cia wega talent iri ri thiine waku no ngimikuria ri ndugugikararania na maundu maya uiguaga thogora umwe ukaga na njira iyo heshimiwa hihi ngitugicunthiriria ndetu ngina njitikiria ngoro ngihuthira ruthiomi ruria mukihũthĩraga kuria uguo thiini wa siasa andu maikoro magikiuga ati na muno siasa cia Kenya it's all about betrayal kana gukunyanira ni uri wacemania na ndetu teno hihi ikuo ndugikorwo position ta icio ngoretwo nacio kiama-ini no menya ndari secretary general experience yakwa LDP ta secretary general ri niyo yandutire maundu ma politics maritu muno ungiririkana na nejo muri very poor na research summit ya hingwe ya mwena witu ri yari na mundu the late George Saitoti Mude Awori, His Excellency, former Vice President, His Excellency, former Vice President Kalonzo Musyoka, na Right Honorable Prime Minister Raila Odinga. Acio nio mari summit member ILDP andu aigana ana. Ile matikimete tribes mwanya. Na politics cia Kenya ni tribal gatagate-ini kauri ni ndamenyire maundu maritu muno tondu ni ndi nake na signature oria ndari njira cioyo oria ndari njira 1997 ri district ya Thika ri tondu hingo Thika twari district ri MPs all the mari a Social Democratic Party na nio yageire na members aingi ginya kanjo kugo rira mageire na slot cia nominations methire mundu ma nominate nie dia apply kugo gi nominate as a councillor Thika Municipal Council na kiama giake kia SDP na ndaikarire kio no riu ndakinya kuu niwe ndamenyire politics ndukunindi kiama gititumagirwo na njira iyo yagiriire ona waingira gugikinya handu kuu riu kiama kiu kia Social Democratic Party party leader ari Charity Ngilu ni wanyita na nie ne attractaga tondu ni mutumia mutongoria no ku thiini ri gukigia na politics kwari na Professor Anyang'i Nyong'o nawe ari mwarimu wakwa university koguo ni ajui na the late Paul Jojo na hari handu menda gucenjia constitution ya kiama gutuike party leader muhaka korwo na degree na Charity ndari
Auria the late Apollo Dr. Apollo Jojo akingora guku muthubari wa Thika Demia akijira Mumbi tuoka guku tondu ni turenda rute statement uria kiama gitu party leader na presidential candidate agire ndio no gukorwo na degree tondu we wi muthomu ngirora chairman ngimwira ni wega no ugo ndingika ndingirute statement akinjuria niki ngimwira atiriri nduwe mutigithi gucira Nairobi muone ndikari mumuke riu ni nie nguruta niguo muhure charity ndikuruta reke ngwire hau niho ndeyambire ihinda ritari kunene ri na ndiarutire statement iyo ti andu monaga teta ndi muremi undu tari mwega ndigwika kana no wanjira tugithie na mbere mheshimiwa tukorwo tukimurika mwaka wa 2007 na maundu maria magithiaga na mbere wari muharini wa mbere gukorwo gikira Raila Odinga campaign na ndeto ya mwanya muno ikorwo ikiandikania mukoro kirwo guku central korwo kiehera kana ugithama na ningi korwo kieheria ritwa Mumbi ni amuritwa Mumbi ni ritwa ritheru na hihi ni wakorwo gika maundu mau ritwa ria mundu ri ndu ya ndwari muti gikuyu njiguaga ritwa ni mbukio niguo it is true ni nderirwo thame guku ona ndute ritwa Mumbi documents ni ciakwa ciothe na ngiheo 21 days kurieheria no ndiakiheririe ona guthama ndiathamire korona uririkane hingo iyo iriria kwari na violence nene muno na niĩ ndirĩ ndahitha atĩ ndĩ wa ODM kanitha ya Kiambaa muthenya ũrĩa yahinde rĩ MP wakwa gũkũ nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra nĩarenda kũnyona agĩkinya gũkũ gwakwa kĩndũ thaa 11 oka rĩ nĩanjĩrire maũndũ maritũ mũno na niĩ ngĩkĩmwĩra o maũndũ macio maritũ ngikimwira riu ri ni maundu mariku mau akwiraga anjirire hurire munene wakwa wa kiama thimu ndimwire urimu ucio twinaguo ni tukutiga na twaga kutiga ona nie no njeherire guku kwanja njaragiria ndi haria parking-ini ngimwira guku ri ni kuri mwene ino ni state house yakwa ni tuingire unjire kira gitumire unjethe mari atatu tukiingira nyumba nao akigutha metha ri haria dining akinjariria ngimwira ke ngwire muheshimiwa nyumba ino no mundu murume omwe witikiritio kuhura metha na ari okuria mwisho kwa TV wale mune kunjariria ukiheaga nyumba yakwa gitio ri ume ngeti uhingurirwo uthie piu ngimwira na ndigukwira uguo ringi nyumba yakwa ni ukumiheke gitio akinjira ni marakara ngimwira nie ni ngurakaritie akinjira aca ni uria inyue mureka akinjira ni ngimuria ni nau guku ri gutire mundu ngiikarite guku noni no tie ku address inyue unjire ndoka tondu ni wikire unanona tondu nduri mugeni nyumba ino wende twakiarangirie agikihe na ni ndoi uhoro wa Kiambaa tondu ni ndahuragirwo ni andu kuma na ku riu thutha ucio ri ni twage ni acokiria kiuma agithii thutha wa thiku igiri uguo ri ni ndrona ndiganitie na kahua haha andu mokagira haha rugiri-ini hari kabarabara ka matinga makauga maundu maritu muno na nginya ciana itingiaumire nja gutire mundu wa family ungi andraithire athie nja no ndathire borithi na report na ndaroragwo magoka makinjira we ndugetigire no mukiuma compound na kuri andu na mokite guku makorira guku gwaku koguo ni twarangagirwo wega ntuonaga ngari cia thigari giukira haha no tuku na tawa wao no riu tondu kumakio kuu ni wakirema kumakio ngatumirwo thie njeherie ritwa Mumbi ngathie ngatwara ngamera riu ningi ni muone ria yoka yari ihinda iritu fo bururi uyu wothe na ni ukuririkana ona thirikari igiuka guthondekwa ya coalition ihinda riu ritiari ihuthu for anybody no ndu ria ndaigua gokindakaria ri
aria maranjira nyume thiiri onao matiari na opportunity ya guthie na kuu Eldoret na guthie na kuria kungi andu aria mwitaga aitu mari na thina no nie tondu ndi wa kiama kiu ri ni ndathiaga kuona ngeonera mathina mari andu menamo na no ndamaragia ona kiama-ini na maundu na ngwariria neki-ini ya kiama andu othe maganyita kanua ona mari rekodi-ini no kona ona acio mwaria nao ni makunyita mukono makoiga uguo Mumbi oiga ni uhoro wa ma na ni kumenya uria gugwikwo atia gugwikwo no koro ngwaragiria na kuria ri acio mangimenyire atia riu andu aitu ni nyonaga makirituhirwo ati ndi wa kiama kiu no riri nie ndi wa kuu ngugira kuu twageikara mwena umwe tugagire na guku makerwo nu uguo ndikuma nikio munjiraga ati njuke ngarigwo urenda njuke njike Together, we are going to conquer. We are going to conquer. If you're going to shed blood because of our land, we will. We are used to that. Our forefathers shed blood for our land. We will do so.